Akiaria hindi ya guthurima tabarĩra cia thirikari mwena wa Embu, minista wa utungata wa muingi na tabarĩra cia mwanya Joyfrey Ruku, uria warĩtie arĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kanyua-Mbora, Siakago, Muvakari na Gĩtiĩ, ni ateteire mũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya William Ruto, akimenereria mĩario ya mũng'ethanĩro ya kuga atĩ gũcagũrwo gwa president tamu ya kerĩ gũgakorwo kũrĩ kĩbarũa kĩritũ harĩ kũiguithia mũingĩ. Nimekuwa huko Mandera, Ashabito, Erwak, nikakuta yale ambao rais anafanya. Nimekuwa huko Kwale, Matuga, yale ambao rais anafanya, maparapara kubwa kubwa. Nimekuwa katika Kirifi, huko Nganze, Karoleni, nakuta yale ambao rais anafanya, mirandi ya parapara, ya maji, ya stima na kushughulikia mahitaji tofauti ya watu ya Kenya. Kwa hivyo jameni, wale ambao wanasema ati wanampinga rais wa Jamhuri William Ruto, nataka kuwaelezea jameni, ile kibarua mko nayo ni kubwa na inawezekana amjui juu amchukui muda kutembea kona za nchi yetu ya Kenya. Ninyi mkiangalia mnaangalia tu mahali nyumbani mmezaliwa hapo tu, nafikiria ati Kenya iko namna hiyo. Ruku agathĩrĩirie tabarĩra cia thirikari iria nĩ hamwe na waki wa thoko, utambia wa maĩ na barabara kũgacĩrithio, akiuga mwena wa mũng'ethanĩro ndwĩharĩirie na njĩra njega kũng'ethanĩra na president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Kwa hivyo tunawaambia wakiwezekana watafute candidate wao ili at least hata wao tunjue ni wakali wakuja wamenyane na sisi, lakini wameshindwa. Sasa kama mnashindwa mapema namna hii na 2026 hatujafika, 2027 hatujafika, jameni mutatopoa hii safari kweli? Augĩte kĩama kĩa UDA kĩrĩ na mwĩhoko wa kũhotana ithurano nini cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo, gĩturwa kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wake gũcagũrwo thĩinĩ wa gĩturwa kĩa minista thĩinĩ wa ministry ya utungata wa muingĩ na tabarĩra cia mwanya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.